you. Bishop Ben, come and see what he did. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Asante. Thank you. Asante. His Grace, our senior and our father, Bishop Michael Wanderi, together with your wife, all our spiritual fathers and our seniors who are present today, Betty Bayo'S husband, Tash Gitau, and Betty Bayo'S children's father, Prophet Victor Kanyari, and all protocols observed. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. You don't say amen. When someone tells you praise the name of the Lord, praising God is an act. So you don't say amen. You turn to someone and tell them he is wonderful, he is marvelous, he is awesome. Because praise is an act. Hallelujah. So when I say praise the name of the Lord, that is when you praise him. When I say hallelujah, you say amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That is how it is supposed to be done. Amen. With a lot of humility and a pain that cannot be seen, I am here with my wife, Reverend Joy Benson. I and Reverend Joy pastors JCM Church, and I'll speak on her behalf. We are deeply touched. Tumeguzwa sana. Because Betty Bayo is one person who I met in Simba Center back in the year 2009. And it ended up that everyone who has met or intermingled with Betty Bayo, she became a family member automatically. She knew how to intertwine herself with your life. And when I was called by Ben Gedai, he told me, Betty Niatutiga. I remember I was traveling tomorrow constituency in the barrio of Mofams, my church patron's grandmother. And I told him, Gedai ni digoka. Leke jore joe Betty. Because to many, the sickness was a surprise. Githai told me, I told him, let it come and represent me. But I don't want to see Betty on her deathbed. I remember, and these are the words many people can echo, that Betty Bayo was not a sound of discouragement. Many people in the music industry have sounds of discouragement. Because I remember when I was sent to pastor AIPC Gatondo Church, when I requested many of them to come and encourage me, I gimatiokire. But Betty Bayo, I remember that time they came, Betty Bayo, Rachel Jerry, and the late Rizwanyoike. They came and saw the church that I'll be pastoring without a fence, without a toilet. We were only I and Mofam in that church. Betty Bayo told me, this is what God has called you for. I and Betty Bayo are victims of social bullying. No Praise the name of the Lord. Before God uses you in public, he will break you in private. I remember Hedeo niguoni na Githae na Betty twageragira ruo. Ona ni mateithirie Githae na Betty matia ndeithirie.
Toro ni ndari admin wa Kilimani Moms na Dimatioi ndari na Swido. Riu githae kirwo kuona mahatha make ngimuruta. Beti agikirwo kuona kanyari wake ngimuruta. Nie ndire mundu wa ndutaga. But I thank Betty encouraged us. And our life scenarios, I and Betty's life has been almost the same. But I want to encourage the family and Tash. Tash, I know Kanyari is a man. Na andu aria tuonekaga ta tutari serious maundu-ini. We are very serious when it comes to our children. We are very serious. Ithuĩ no tũgũtindĩke mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. But I know Tash, na nĩngũkwĩra ciugo ici na Gĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa ũthiaga magũrũ angĩteithia mũndũ wĩna ngari kũmĩthondeka nĩ arĩ mwĩhoko atĩ ndegũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Mwĩna mũthuri ũyũ mũnyitane. We ti mwega Kanyari. Ti mwega. No ahano ta niĩ nĩ tũhoreragio nĩ Ngai. Mũthuri ũyũ ti mũru. And I know mũtũrĩre wa Sky na mũtũrĩre wa Dani rĩrĩa haha Bishop Wanderi akaya tondũ nĩ ahoya akaya. Oiga ciana ici itikanage gĩa kũrĩa. Ndeka mathabu if at all mami andigire njigano. Ndamũthaitha tondũ ciana nĩ ciĩragĩrwo nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, and especially nĩ ithuĩ tũkĩte gũkũ. Mheshimiwa wa Mũmbi kuma Mathera na ateti arĩa angĩ othe me gũkũ a maitũ wa county. Wa mũratho ũrĩa tũthomithagĩria ciana JCM no ũkahe basarĩ ndĩrĩ yaga. Ciana ici cina baba wao na nĩ mũtongu. Ngai nĩ amũrathimĩte githĩ tiguo? Kana Kanyari nĩ mũthĩni? Eti mũtongu. Mena baba ũngĩ mũtongu. Na gũtirĩ mũnyaka ta mũndũ gũkorwo ena aciari erĩ. Atĩ rĩu ciana icio nĩ iranyitĩrĩrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rekei kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa Sky gĩthiĩ o ta ũguo etagwo tũmuonage kũrĩa igũrũ. Reke Dani ũyũ tũrona ahane ta Danieli wa Maandĩko ndakanĩrĩrio kanua gake nĩ mĩrũthi. Na ũrugarĩ wanyu nĩguo gũteithia ciana ici. Ciro niĩ nĩ njũĩ wĩ mũhutie mũno. I know maũndũ marĩa mwaneka na Betty na mũndũ ũrĩa ũkirĩte harĩa ũgwĩtwo Jane Muthoni. Andũ aya megaragaragia gwakwa marĩ aritũ makĩndĩra njogoo ciakwa ciothe. Thabarĩ ya andũ aya ndĩkoretwo ĩ hũthũ. Aya kwanja Jane wĩ harĩa na nginya mwana ndarekire nyone aciarĩire mũrĩmo ũrĩa. Ngwenda gũkwĩra Ciro twerwo kĩndũ kĩega mũno. Nĩ kũrĩ mũrata Ngai akũheaga ta kĩheo. Tara Betty nĩ kĩheo kĩega. Ti kũra kĩora. Mũndũ wakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ atuĩkaga guardian angel. O toguo ahoirwo atuĩke maitho ma andũ acio mathiaga. Betty arotuĩka maitho maku. We all know the bond and the relationship. Ni ndikwenda gũkĩria hau tondũ niĩ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũracakaya. Bishop Wanderi ndĩ harĩa ngũhoyaga Ngai kure andũ aya matikainũke. Tondũ mũini wa mũthũngũtho angĩkua ainagĩrwo ndumo nginya gũgakĩa. Rĩu ithuĩ ahonoki mũini ũratũinagĩra tũrenda kuganĩra ũhoro tũinũke. Na korwo nĩ mũini wa ndaci rĩu nĩ ngita cingĩragetwo mamũinĩre nginya gũkĩe. Rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ mũrenda kũra. Ngai okorwo nĩ wendi waku rehe mbura tũtanainũka. Thank you Bishop Ben. Thank you. Thank you. Thank you. Askofu wote kwa heshima na waheshimu sana. Asante. May God bless you. Tupigie maaskofu wote makofi mazuri. Na ile kazi nilikuwa nimepewa sasa nimemalizia, niondokee hii jiko.